Kuorire tene ndoka na nigetha tukorwo tugigicira na atongoria aya twina thini wa studio twina muthuriti Alex Mwathi na ni mutharu maundu mengi uteti no tongoria kuma kuria aya na twina Professor Pira Kagwanja kuma kuria gwaitanga Muranga na tugukorwo tugigitirithania uguo nginya ria tugukorwo tugikiinikiriria ndereti no nawe wikie muhwa waku kuria guothe ukiri tugacokeria ngatho muno makiria turokorwo thurite ceceni ya Kameme TV. Karibuni sana. Asante. Na tukubina muthuriti Alex Mwathi na nigetha weekend yako no twende kumenya muno uri iratari. Weekend yakwa irari horeru. Oho. Tondu weekend ino ni ndakwirite mama ni athita ntwathite thibitari a few months ago. Kuria ndoigana na marokaga ira mokire Juma. Irari weekend ya kuhuruka mucii na gutugira ageni. Na gwithikiria maundu maria maragithie na mbere na irari njega muno ijwe kamweke gaka ngeithie muno erori yothe ya Kameme rucine rwega na ni wega muno ni aria magikorwo makiheana feedback ya ora turakiaria tondu kaingi ona mundu agiuka hani ni akoya muno nigetha akorwo meri yo gukiaria ri iteithie mundu meciria-ini muno na muno also gicokeria ngatho Media Max yona ni gukiheka mwike gaka ito ni gikwi andu ingi ni moragia he moragia uri hambe ciga nigetha uthie ya mirona mundu wito Professor no utuire ujitagiria gaciki na ari karoima ni thengio muno ngatho nerorere itu ni wega muno tukiaria hamwe rucini rwega thank you Prof ona ni kwa boko cokeria nerorere ngatho uko ni makujitania na ithui na ndikiuge ni thengio muno ni gukorwo ndi invited guko studio akagicokia ngatho ndu uhoro ucio weekend yakwa irari njega kenjuge no kuria na ukinyua ndingikwira hari undu ungi ndirekaga turakire na igongona ria muthuri ugwitwo God etagwo Roko GK na Godfrey Roko no wakuria kirenga Roko no wakuria mbere murata wakwa yarari na Thanksgiving ni undu wa andu aria makimunyitiriire agithikorwa makwa ndukano no MP wa DP na Democratic Party ya Kibaki riu tena makinya ndagitete na hau niho ndenda kurugama no riu hatikire thina mari kuhituka mati yao ina iru turi aku no mahitukaga that was Saturday riu ira twagitinda na Bishop gicere kwa kuria Muranga Central ni turahinguraga niraigagirira ihiga haria hitu Kenya njeru turanda guthondeka resort riu nigetha wathi kuria kwanyu waga ha kuhuruka ugakerwo kahuruka wega haria athuri me hau chairman wa development wa Kenya njeru na mugeithia na deputy wake Kariba othe ni manyitiririe uhoro ucio tukoretwo tugicanga mbeca muturi ni ukite kuria tuteithiririe kanini kega ni agirirwo uka ni a promise ni agoka na Sabina no mate marakinya no mauka no we are determined ni horo wa kurehe income in the community nigetha at least burden ikatiga kurituhira muno ashirika no twagitinda ira na Bishop na Reverend wa gwitu tagwo David Gathuki and that is wakiri horo wega muno thank you no weekend yo nioneke rari njega na tutanoka weekend kuri maundu marakoretwo magithii na mbere na ni ndona report haha thini wa gatheti ya ndiuka na the Standard the Standard ni radio horo wigie Arsenal ya madigiri ne nation ni radio horo wigie devolution stolen dream na turaiki kwa mano kia devolution riu turagi kugwira no tuga full miaka 10 ni weo kuma hindi ya twambirie tondu wathani wa devolution wambirie 2013 ugeri ti horo wigie devolution na haria tukinyete nyape jugyo kioneki kia andu aria mathondekire katiba na ni andu ingi muno tondu katiba yo yonekire thutha wa miaka 25 tutikanariganirwo uguo kuma 1997 nginya hindi yo yagituikire ni programmetwo yatuika niyo katiba njeru ya bururi uyu kioneki kiao kiari u ati
mbere yo hinde twari na katiba ya tene na ndiari njuru ya utongoria wothe woimaga center tuge na njira igi woimaga Nairobi no utongoria wothe woima Nairobi ri undu wothe wekika kure matura-ini gwatuika ni anene maroiga gwatuika ona cibu hatiri undu areka aroiga no ki no munene oroiga wathi thitari no munene oraiga wathi kaundu gothe no munene oraiga aria mathondekire kioneki kiari ati marehe services kuri andu na ni ukuririkana gacagaca-ini ni kuri andu aria na ndari mwena ucio aria moigaga atiriri ona twagania bururi ni getha service ithie kuri andu ri iyo tumiki uthie kuri andu ri ni tondu cio tucigania ni getha igakoragwo ni unit ingihota kwirugamirira ki mbeca tutige kurora na gikabira na district tuciganie tarua Nairobi yenda go ikare ika na ndigatuike county ituike niyo capital city metropolitan whatever no riu ucoke oganie bururi in a way different maita manana no ganie tu utukanie Kiambu na Machaku na kuria kungi uguo kuingirane uguo nigetha ikorwo ri county first itari na ukabira number 2 cirathondeka ki irahota kwirugamirira cio cienyewe no riu na gugiuka hakiuka gukinya muico-ini ri andu gwiraga politician makiingirira maithianga na ibacara kuria kungi igicenjio the concept igituika tukatutangikira district iria ciari ho ngetha ituike nicio unit na hari o sawa riu kioneki kiari ati unit icio nikota kuhe service cia andu nigetha andu makinyire na gukirwo indo ta githo kiria ta wigima wa mwiri ni uthondekerwo hau akorwo ni maundu agriculture ni uthondekerwo na kurorwo hi over certain years ona maundu macio mangi no meke atia no ma devolve no riu tutieciritie atiriri nigetha kioneki kionekeri ni twagirwo gukorwo na atongoria mena kioneki riu aria maraheo wira ucio riu nie ngioria thina witu ni guturika hari kioneki kinene muno ya kurehe service kuri andu no ngiuria andu aingi nima wenda kaundu wenda mugunda ucenjio riu nunda tinda agithumbuka kundu kuingi mundu athia hau akoni taru board cia migunda riu ciagakanire tiruta Murang'a kwa itanga tene ungiathirio Murang'a no ni uguthie kiria-ini ni uguthie handu hetagwo Kangema ni uguthie kuria kungi na board ni ugwika atia ni guikara tene ri gwatuika board ni imwe mweri Murang'a riu angane every week depending na demand kugo service ni ciajite gwita ati no ru haria twekire twehotire ni haria gwiciria ati maundu mani magwikika irrespective tukiona ini tukimatua neo MPs na wa governors tukiona rora mahura inene muno na makarumana muno tukimatua neo governor tariu ngithie kugo kwanyu Murang'a withi muno thutha wa miaka 10 ya devolution na ndirahoya muno muratwa kang'ata ni agota gucenjia maundu macio Murang'a town riu headquarters ndikanwiriga kujane mucie no duonaga mundu ndonaga Hoshid syndrome ati ona in the center no doro nothing has been done to that town they get the benefit zero ya devolution Mwangi wa iria I think hari ari ni agiru guconoka muno ati ari governor ona hatiri kavara ona tore twana ku thiini hatiri ni ndigo tondira ku last week hebo drateithia na ndiregia andu na maundu ku hebo drateithia somehow akuma mwena ucio kutu gwito no ru ndathi ndarora ndramaka wathi na office ya governor na hauja da pivite ukarikirigwo ri uri what is this so yes kioneki kiariho na devolution igithondekwo na mbeca igatwaragwo no mbeca ici ri igatuika irari handu nigetha mundu ethondekere githurano kiu kingi unfortunately ugakora taru andu marandikwo na ndatumira Murang'a as an example tigwati is the worst as an example ungithie kindu kiria ungiona town iyo muno ni andu mena tubutu twa yellow andu mena ki tubutu twa yellow aya kuoya magoti tuku mandikitwo andu aingi nigetha kuonekia andu aingi ni mandikitwo to hatiri wira mararuta othe maikarite thi tondu ugutumira ki
ugutumira digital system kuriha ngari. You only need andu aria gwikira clamping. Na yo ni andu anyitwo ni andu agwithie magikaga ati ito ni random matigithie makirwa ngari yothe ni guthie random. No, every corner ni yellow. Na riu hau niho uraigua andu makiuga is a stolen dream. To kioneki kiu ri itionekete matura-ini. Mbeca iria nyingi ithiite matura-ini itumiritwo kuri handu aria mararuta wira na tuvea tunini muno. I think it's only 900 million shillings nicio itumiritwo kaunti-ini ciothe cia development. Prof, tukirora hau Muthuriti Alex Mwathi atigira uhoro wigie mbeca iria turahuthira thiini wa devolution no rihi wa mishara ikona ni ciro ya share nene muno makiria no tuge makiria ma 80% kana umutea no uhoro wigie ginya mbeca turarogota kaunti ndona miaka yothe turogotete 306.6 billion ni tufesha turaneana tunini bado ugakorwo na mashara niyo turakiriha muno oi kana ni atia koirwo kurugwe kuri gugutigirira share nene ndinathie mishara yathi horo igi development reke nyambe njugi atiriri ni ndi umwe andu hari fata andu korwo andu kuhurwo marahurwo ona ningi hurirwo ro hau bimwe wale make nego citaga devolution na dikana ndakwite wira wakwa hindi ya Kibaki wale wa utara thirikari on what we call National Accord and Reconciliation Act na hindi iria act yo kireri ya broketwo ni mundu the late Kofi Annan ni wa me brokire ni twena na ihinda iritu muno to twina thirikari ya nuthu mugate bururi ni ukayukanire ni turaroire na gutironeka kwina solution twaikara thi ni twaigire atiriri we look a constitutional solution na tondu constitution e promisaga maundu tukiuga constitution ino ehe andu promises ati magena muhoko bururi uriku uyu nigetha utikana ko mundu kuoya banga tondu hindi yo ni ukuririkana image ya Kenya internationally yari mundu wa murora ukona ni mundu munene muno na muraihu wa kumana kuria western hari kimwaki kinene muno kiraririmbuka ya tairi na indo iria ciakiritwo ho na ruhiu ruri gatagati gaki ka mwaki ucio na Kenya handu yo hothe yokaga hoka kiundu kiriku kiu tukiuga mbicio ni tugutharia na ndo nginya yehere riu constitution Kibaki akioya constitution iguru guo replace nyamwiriku iyo uguo bururi witu githera no gituika bururi andu meukana investment na kiria gwiciria the turning point ya maundu macio mothe ri yari devolution na ne ginya umuthi neo ikiti ati neo itumaga Kenya heke gitio as a self financing development tondu tire mbeca ciothe ciumaga gwitu mihuko itiumaga kwa dona World Bank irametire quiet revolution wathi website ya World Bank iroiga ni Kenya's quiet revolution. Quiet ni kuga atiriri maundu maingi monekaga na ngahiha nigetha kugie na ugaruruku maitu twamekire na thayu na iyo ni tribute kuri muthuri Kibaki ni undu wa haria tunyitiriire undu uri ungi ni ati devolution ri ithui tutiathirio ya ithia mabũrũri maria mangi tondu South Africa mena devolution ciao kuri kundu kumena devolution ciao ithui tutiathire yo ithui twathire tofauti na hau no andu matanyitagira tondu twambiria criticism ya corruption andu ciothe ukariganirwo why do we talk about corruption ni tondu twoigire tuguthi corona principle igire kana maundu meri maria tukurumirira magaidi devolution wa mbere ni power sharing kuma thirikari ya rugongo na ya kianda nigetha tutware wathani kana utongoria kuria thi cio ni undu wa mbere wa keri ni tago resource sharing kana kugayana utonga wa resource sharing no ni principle ya keri resource sharing twamirutire South Sudan tugicoka tukimeruta kundu gwitwo Bangladesh ndu yakwira meciria kuria moimire tukimeruta South Sudan makigayana uiro na Sudan ya Khartoum ya kuria rugongo na tugicoka tukimea kuria gwitwo Bangladesh ni rugongo rwa India na hari muthomi umwe wao we jorua muno hetwo ginya Nobel Peace Prize etagwo Amartya Sen
Amatia Seni akiuga atiriri maundu maya Anyang' Nyong'o na Raila matura ma human rights freedom ire ya gutura ni utonga wa andu mihuko na mundu wina ciringi yake muhuko ni ekuhota gutua itua ati umuthi ngurara Mombatha wina ciringi yaku muhuko ni ugutua itua ati umuthi guthi kugura mugunda Turukana nigetha nyenje uiro tondu na ciringi yaku kana mwana wakwa eguthomera thukuru ino ndeguthomera ki ino no mundu tena kindu muhuko ndangihota kumake decision iriku iyo riu tukiaria uhoro wa ati mbeca icio ithie macinani kuria Kianda nigetha mundu wothe wa kawaida agie na ciringi muhuko nikio twaragia uhoro wa hindi ya Kibaki andu na ciringi muhuko riu wanyita uhoro ucio wa devolution ihana uguo ri ni ugucoka guria kiuria atiriri devolution ri ikuruta mbeca ku ici cuga devolving resources matanya maitu matiari ati devolution iri heagwo mbeca na thirikari ya gatagati matanya mari mbeca cia kuma thirikari ya iguru ni cia development 100% uguo niguo twatanyite ni cio guthondeka bara kire kiranengera no ni kia development gutiri mishara na gutiri kindu kingi tondu waki tondu ona hindi no devolution iroka ri ni kwa na county councils na ni ciarihaga sitting allowance na maundu ta macio mothe no hindi ya thirikari yokire ri mbere governor ndagirwo gukorwo ari muteti iyo tugitanya ari CEO ugo twaraga devolution tari unity ya tore uraga kambuni senatary niwe wari muteti na nikio kuona uhena governor na senator no the marathurwo at the county level na utuka mona kaga senator wira wake no wira wa senatary no ungikona 2 years of government ito turari horo wa githomo uria ti uria urona wega sen wathi Britain ri ona makinegenaga mani na indo igiriri mani na House of Lords na House of Commons America mani na House of Lords wathi India menayo wathi Japan menayo ndugikorwo ati wina 2 years of government no korwe na unicameral legislature no giririkana tukiuma independence tukiheo independence 1963 twaiciari igiri tondu twaina devolution hindi iyo no hindi ndetagwo devolution yetagwo federalism no yarehaki iyo hitagwo principle ya government ukire twekire ri parliament ndietikiririe senate etuike powerful yagirwo gukorwo ri senate niyo yagirwo kuvet ambassadors ministers na andu othe urore US niwo guthiaga no yagirwo kuvet tondu senate ndiagirwo ko partisan ati rorete kuria roko ni athuri aria makurite mundu ukurite wina experience yake na maundu make agathiki senate kiria congress na ni guku gwitu tureta national assembly ni yagirwo ko ya jamba njithi na nuko na mahetwo constituency kanini within Murang'a twina mugwanja you see no wina senate ino emwe so they supposed to be the distillation maturity ya leadership so in short haria riu tuferire a devolution ni maundu matatu one thirikari ndiaheanire guidelines cia leadership of how this county is going to be implemented uguo ndu makithi ko implement kivyao nikio kuigua kuri kundu kuragurwo hurbaru ciringi ngiri milioni 1 na igana hurbaru material ya jega material ya karia gold you see na kuri okundu Kenya hurbaru eragurwo ngiri cigana ithatu haya ni undu wakwa guidelines icio cia how to implement the constitution andu make implement devolution uria mekwenda undu wa keri make implement materialism ikorwo haya ukoroku wa besha wekire thina nayo wa gatatu gukiaga training ya leadership tondu ndungihota agikorwo ni wenda gukagia na carpenters no nginya ungigwa na technical colleges agikorwo ni wenda gukagia na madagitari no nginya gukogwa na medical school who said ati wokira kiroko no wathane utari trained na wathie America guthie ukore Harvard School of Governance wathi kuria kungi guku gwitu no ku ukiraga kuma gitanda ugathie no kambiria gutuika to watuika mutongoria no getwo muheshimiwa
tucoke hau professor akinyia muthuriti Alex Mwathi uhoro wigie level eno ya Senate ni tondu ona wenyewe ni mukaga hana makanegena. One thing ona tio maumaga no uhoro umaga na Auditor General county ni rathukangirie mbeca cigana ona tugacoka ho makoigona ithuiro na kigina ri gya guthiuruka county tutikoragwo na toguo professor Aroiga nio makiyuko mena hinya kana ni kundu twagikire mistakes tukimaima hinya tukihana tari andu twahanda hau mari age mbeca na ndinoga no bia makiriaga kiuria kiega muno tondu ndena gukuringithania na ndika ni mundu witawe Ezekiel Mutua. Ezekiel Mutua arari CEO wa ki media, you know what Kenya board, communication, film something board, film censorship board ndona ni ramuririkana. The reason ndirakuria kiuru muririkane ri ni imire last year no CEO wa film censorship board jabeno yaktagita what doi ndungirikana off top of the head. Gitumi ni gutuika Mutua atuika munene wa film censorship board ni adicidire kuruta wira decide kurora gitikirie nakio adicide kuruta wira uria eritwo ni katiba na koimira kaundu ni ukurikana Mutua na koimira rwimbo nyimbo icio cia urathoni iroimira ni wakorwo wa mbere kugweta uga rwimbo rutiagirirwo tondu agweta tondu we wa censorship ri ni kuonania ni ndina bata wa gucenza no ni ciria ni ireka atia ni iragiria ndira sense riu seneta ituri mashagurwo ri na nima uguo professor Aroiga meciria maria kaverega ma senate ona ndiari andu a guthurwo guthurano tiga andu acia samathire gucenjia ri senators maguriwo gukorwo mari andu moimite matura-ini o mundu mu represent or every county kana tuge the major grouping cia andu a Kenya andu megatu makoroni okay niyo senate no andu acia magiingiria ni magituika meke atia mashaguru twendaga gikorwo ni aria twari hau kamera-ini viuri twendaga gikorwo ni andu mangi question thirikari no ma question bunge no ma question ya kingi na mahota kuruta wira ucio no riu uguo ni gwekirwo katiba ni yekirwo na makiheo wira oversight yake ya counties kugwira o munene ni ko oversight counties na wira ucio ni muingi muno reke nguhe mundu witu ni muingi muno tondu senator acio ri ni magukona seat assembly ya county Nete gweko ni budget irathomwo ri ona kiaga korwa githikiriria nigetha igu estimate makiana report ira marutite wira ni arathikiriria as an oversight person nigetha acoka senate agateithia senate kwaririria maundu maria makwira bunge ike ona ikoni ugaini ucio wa besha. They don't do that. O ma concentrate na ki na siasa cia dururu matiraruta wira ucio gutire senate ni waigwa senate omothiite ni ikarite assembly omwe. They have never. And the city is there. Riu waikara guku Nairobi uture urwa na andu aria marathondeka sheria ri. When you are oversight, are you oversighting kiria? Kiria. Jikarange hoya ni gukagia senator omwe. Ugathoma katiba wega. Amenye wira wake ni uriku aje kuruta. Agatuika mundu very famous. No agatuika president wa bururi uyu. Ucio mundu agatuika ki? President. Toni akarora uria mekite riu thina ona ti sheria na ti maundu maingi ni andu macaguritwo magakorwo no andu matoire siasa-ini tondu siasa cia Kenya o uri urahuyuka muno no guraiguika ta ki ta wina meciria maingi turaruta wira riu magatuika ni andu agwika atia akuhuyuka na no iga kiundu kiega muno ati maundu mekika moru county-ini ona mona ataithio ngathiti-ini riu akorwo gwatuika githii-ini kurekirwo ati Bungoma ni kurekirwo ati senator wa Bungoma na kema magatheti-ini ta ithui na ni wagi gukorwo na atwirite haiya andu aitu ni ramenya Murang'a andu ara mandikitwo ri mandikitwo andu 10% above iria itikiritio for example kana gwikitio ati no doi unfortunately tondu yara consider na ki na kurwa na bunge na kwenda maundu mothe moke haha na sheria ndiugite maundu ta macio. I pray that muthenyo mone mari ni hari ya senator hinguke meciria make nigetha nje kuruta wira ucio wa kwika atia wa oversight maundu ma counties nigetha no kiaririria haria ugaiguikaga tondu ithondekeire ki giti ni utuikite Ezekiel Mutua
film and licensing board. You've done your job. Na ndu marakora makona irore uraruta. Sure. Thank you. Ndenda tugarurire hanini itirikira goti ya Kenya kimwe. Ndeo. Na nigetha tumureke horo wigie hena timu iranengera na mendekithio muthi. Ino technical team ino ya Kioni. Niranengera na both sides from Kenya Kwanza and kile mwena uge wa Azimio. Mutaratara urono gitwarithia atia professor so far. Eke tuge atiriri hena miari irathi na mbere na ni ukuririkana twi haha kina-ini giki tuigire President Ruto atongorie from the front tukiuga protect property, protect lives na acoke to get Kenyans talking. No tutioigire maumirira ma miari iriku iyo gwiciria haria maundu ma megwika ati maumirira maki no itawo ni muthungu end game. Maundu maya mothe twariari nigetha twike atia hau noho maundu mategukira wega tondu one andu akiria Azimio mangigutherera ngoro wega makwihorwa mategũkwĩhithĩra marenda power sharing. In other words matuike shareholders thirikari-inĩ na maheo tuturwa tukuoneka tondu gutiri handu uiguite makiari horo wa strengthening the opposition. Neo outstanding agenda ila tutari twarikia katiba-inĩ ĩno. It's one we had never finished tondu we put twekirire opposition ni thirikari-inĩ kuri parliament no tutiamirutire nanja ya ku galvanize meciria kana ono ngirwo office ya opposition area riu yagerirwo gutwarirwo mawoni nigethe rute white paper tumira the government gutire uguo opposition ira twatigirwo ni ya guthia mikiriti-ini kuria marenji-ini kurwa riu mendekithia maria megutwara kuria wa marora mothe ri na tume ukorwo mehau mothe maukorwo makiorota power sharing. Nake Ruto muthenya uria akaheana power sharing uguo thirikari yake kanyamu kaiguo ni sabotage katiba. So he's no longer a defender wa constitution. Uguo he's walking a high wire uguo tugaga aragera karuri-ini gaceke hare iguru ya ndurumo ya mathioya na ni undu ucio tondu gutiri mundu wa mauthi Kenya ungienda kuigua kwina power sharing tondu unakigia na power sharing na ithu tutikire power-ini kira turenda ni wathani mukinyaniru ukuhe andu indo mihuko ugwikira andu indo mihuko ciana citu cihote guthie cukuru tutegutinda tugika maundu maingi andu wakone kire turarima kigie na thoko na andu magie indo tutire ndoro ati nu uraingirira giti na nu uraikarira giti menyonyo eno etuire kuo nduge kiugo kia mwathi etuire kuma 1994 hindi ya Jaramogi na power sharing yake na Moi, muru wa Jaramogi na Moi, muru wa Jaramogi na Kibaki, muru wa Jaramogi na Uhuru, yugo handshake. Riu turenda muru wa Jaramogi na Ruto. Tutige tororwe boro rumwe atirwa power sharing. No nginya tungigarurira miario ire gukorwo ekiario yario horo wa riri cost of living ri white paper eto kuma nayo ndikanu igua nurikanaga nyamu etagwo sessional paper number 10 yandikirwo ni Tom Mboya na Mwai Kibaki mari eri tondu mari office imwe. Sessional paper number 10 ni yatumire bururi uyu ikari uguo tuikarite ati Tanzania ina andu aingi gutukira 65 million ina land almost 2/3 itu makiria itu na almost 2/3 na ina iria iraihu gutukira ina minerals nyingi gutukira tondu me diamond na nyamu gitagwo Tanzanite na ndoingi na bururi wao nduri handu homu ona kiria mari no nyamu citagwo sassafras uguo matigigia ng'ombe nyingi gutukira no gutire kindu handu hangi tucindite Tanzania naho they have a bigger show ya Lake Victoria gutukira niki gitumaga uchumi witu ni maita meri kana matatu wao ni sessional paper number 10 Nyerere yake akikira Arusha etagwo jamaa man eat nothing society na gutukira to man eat man society no agikonu ari ya mundu ri ukiri uri ukirina kahinya riu ithu tutonga witu gikatia ugiukira na ithu ni tukwenda miari eno
yume na tuge document ya 21st century ĩrĩa gũtongoria bũrũri tondũ yari ya gũtongoria bũrũri 20th century ĩnwe tũtongoria na njĩra ĩrĩkũ no ti ũhoro atĩ wa kũgayana itĩ atĩ kĩo nĩ tondũ ũrarĩ technical officer nĩ atuĩka minister wa technical kĩrĩa nĩgetha tũgĩe na thirikari yarĩ ho nene ya nuthu mũgate ndikano kũririkanaga hĩndĩ ya Kibaki twarĩ na 49 ministers na 98 assistant ministers na niho tũrarorete hĩndĩ ĩno maretwo CAS 50 handũ ha 23 ta cabinet iria ciĩkuo rĩu nĩ ũndũ ũcio ũrĩa tũrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ mĩario ĩno moimĩrĩra mayo mũkenya nĩ amarorete mũno nĩgetha gũtigatuĩke harĩ handũ tũgathiĩ gũsabotage katiba na mũndũ ũrĩa ũngĩ sabotage katiba nĩ William Samoei Ruto tonu wina madaraka ma kudefend katiba no power sharing tondu mukenya ni oigire na agikia kura nikio mutumia uyu gwetwo Meg uyu wa America basi na gwicira ntukiaria uhoro ucio hindire aroigire the election was perfect aroigire gutire power sharing gukoke that's what he was saying the currency uri arenda kuga atakugweta ni ati that agenda ya go share power at the constitution irahanaga is not there aya thank you na ndetore na mutungiria bara inene na muno makiria kuri mwana wa opposition tugithina mbere twalije kutukira Facebook Kameme TV Kenya Twitter @Kameme TV Kenya na kuhitukira ndumiriri nini ni igire mwenyanya igire kana thini wa Facebook ya kwa maira kihumo na nigetha tukorwo tugikianire kwenda na no tugugitua cira ndirenda kwamba gukuririkania we ugikorwo wina gathina ka mai urarigwo ugwikatia ugutengera kuri u nigetha kihonia kioneke ndukamake ni tondu riu Margline Solutions ni kambuni iria hurani hari weji wa mai maboa holugo Kenya na gitaru kia East Africa gukinyiria riu andu megwetwo Margline Solutions mejete makiria maboa hol giriemwe gugu Kenya na gitaru kia East Africa na uhoro mwega ni ati no marathie na mbere na mufango uyu na riu mena mufango mwega muno makiria wa gutigira ati no watoforerwo mai uri hagio kahora na ni muteretero retwo borehole malipo pole riu ndwagirirwo ni kumakio ni wagi wa mai thiini wa protein yaku mugunda-ini thukuru-ini factory-ini mucii-ini ta imagine ugitoforerwo mai uri hage oro kahora na iyo riu line itana kenene ha guthuka haria Juja Margline warehouses na ifrafraine ya guthie Juja farm na nigetha ukorwo kiheo report ino kana nduku cigimainie na Margline Solutions riu ri ndukimahurire thimu ari guota namba gukinya kuo ni tondu gathimu ni gakinyaga mbere gwitukira 0722 96 82 96 kana 0722 99 3523 aranidia na Margline Solutions solution of all your water needs aranidia na nigetha githina kia mai gikinya muthia na no utwike ri wa kurima murimi serious ini na mayoro macio okay Muthuriti Alex Mwathi yes tucokio haha tuma ha professor iguru regie miario ri rathie na mbere umuthe technical teams ni maratanywo gukorwo makinengera na mendekithia maniki gikwaririo na ndiye kana ni turahitia Mwathi ni tondu taru shugucio chere professor no sirario ni atongoretwo ati tutirenda power sharing no ni ati mugikuo ni twawe tu tarenda power sharing kana ndrono Etomo tu arage ni gukira makirite gucia ni twekire wiki cigano ni twekire analysis kuonia maina atiriri ati mwena wa Lower Eastern ri ni matigirwo na kingpin witagwo Kalonzo mwena wa Nyanza ni matigirwo na kingpin witagwo Raila Odinga Rift Valley mena kingpin witagwo William Ruto mwena wa Western mena acio ni agayukanu mena Musalia Mudavadi na mena Wetangula no me hamwe